Mahinda kwa mahinda itura-inĩ rĩa Ithanga rĩrĩa rĩrĩ gatanga ya Kianda kaunti ya Murang'a nĩrĩrĩkanaga kũhutio nĩ riũa ihiũ na kaingĩ rĩgacũngĩrĩria ng'aragu na arĩmi makaga maĩ ma kũrĩma. No rĩu mwĩhoko wa aikari a Ithanga nĩ wambĩtie kũrirũka thutha wa thirikari nene gũkinyanĩria mũbango wa kwenja thiranga itura-inĩ rĩu, kuona nĩ citeithĩrĩria harĩ kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria nginya arĩa matakoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi gwĩkora magĩtungumania harĩ mĩhang'o ya ũrĩmi wa indo itiganĩte, kuona rĩu kũrĩ na maĩ ma kũigana ma gũkũria mĩmera. Hau mbere ndirakoretwo junction harĩa Mũng'etho ngĩbokera marori ngĩrĩaga mĩraa ngĩnyua njohi, no rĩu nĩ njokete mũgũnda na ngamenya mũgũnda kwĩna ũteithio na ngatigana na njohi na ngatigana na mĩraa na mũtũrĩre wakwa ũkambia kũgaya. Kuma last year andũ a Ithanga matihetwo irio nĩ thirikari, makoretwo mena makaya ũhoro wa ng'aragu, no rĩu ũngĩrora gũkũ nĩkuo mboga irauma, nĩkuo matunda marauma, nĩkuo ngwacĩ irauma, nĩkuo macungwa marĩa mega marauma. Ona tiga nĩ tondũ wa COVID andũ gũkũ mangĩrĩa tongu mũno tondũ nĩmahotaga gwĩtwarĩra indo icio ciao thoko-inĩ. Christopher Nzioka nĩ ũmwe wa aikari a Ithanga na tũracemania nake arĩ mũgũnda-inĩ akĩhũra maĩ kuma thiranga-inĩ ĩrĩa yenjetwo hakuhĩ na mũgũnda ũyũ, maĩ marĩa arahũthĩra harĩ ũrĩmi wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio iria irĩ mũgũnda-inĩ wake. Tũratũrĩte tũrutaga wĩra wa mũthanga, tũgathiaga harĩa kũbahatisha, na ti atĩ nĩ wĩra ũrona nĩ gũthiĩ kwetha gĩbarũa, na kuma twenjerwo ndemu ici twatigire gũikara rĩmba na tũgĩkorwo twĩ committed mũno gũkũ mũgũnda. Maũndũ ti ngũrani mũciĩ-inĩ kwa Margaret Wahu o itũra-inĩ rĩu ũrĩa ũhũthĩraga maĩ ma thiranga harĩ ũrĩmi wake wa nyanya. Mbere twakuaga maĩ na ndoo 2015 nĩ twarĩmĩte na tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrakua maĩ na moko na tũkaremwo nĩ kũrĩma, no kuma ndemu cienjwo kuma 2018 tũranjirie nayo na nyanya na nĩ tũkoretwo tũkĩona umithio wacio. Rĩrĩa twagĩikarire thĩ na Ministry of Water na President witũ tũkiuga kũrĩa gũkorwo kwĩna ng'aragu nyingĩ, twethe njĩra handũ ha kũheaga andũ irio tuone ũrĩa tũngĩhota kũmateithia, na nĩkĩo twokire na project ĩno ya water pans, na nĩ tũhotete gũcimba water pans makĩria ma 300. Project ĩno yambĩrĩirie 2018, o mwaka nĩ tũcimbaga. Tabarĩra cia wenji wa thiranga ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ riũa ihiũ ta Kitui, Makueni na Yata, itemi-inĩ rĩa kũrirũkia ũrĩmi matũra-inĩ maya na gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnahatĩrĩrio gĩtengere-inĩ kĩa ng'aragu. Wanjirũ wa Meta, Inooro TV.